kia ruriri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩtwacokererio rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia tũkorwo tũkĩarania na atongoria kuma ikĩro itiganĩte tona mũno makĩria rĩtwatikia thikũ o nini mũno makĩria thĩinĩ kana thĩ wa thikũ 15 na mũno makĩria to be exact nĩguo njiguaga athũngũ makiuga nĩ thikũ 14 tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa irebe tũkĩenda gũkĩmenya hihi atongoria nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩharia namo makĩria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩrĩra kũrĩa marakorwo magĩhĩtahĩtana na iturwa itiganĩte. Mũthenya wa mũthĩ tũgĩthiĩte nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa wadi ya Gakawa tucemanie na Isaac Kagiri Macharia nĩwe tũkwarania nake mũthenya wa mũthĩ tũmenye hihi we mwena wake eharĩria atĩa thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ na mũno makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ hihi nĩo itemi rĩake ta mũtongoria. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa mũthĩ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria tũmũrĩke kũrĩa Gakawa arĩ ta MCA kana wona yukia gĩturwa kĩa MCA kũrĩa Gakawa maũndũ marĩa egũkorwo agĩkinyĩria kwa mũikari wa kũrĩa Gakawa kana harĩa hothe ũkĩrĩ na wĩna kĩũria tũma kũrĩ namba itũ gĩbũgũ 7197776 kũrĩa kwa Facebook nĩ Wega TV KE na kwa mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Karibu sana mũtongoria. Asante sana. Ũhoro wa matukũ? Mwega biũ bwana. Nĩguo twarĩ nawe rĩngĩ gũkũ na tũkiuga no tũgwetha tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mbeũ njĩthĩ marũgamĩte thĩinĩ wa ũtongoria na tũkĩenda kũmenya tũkoretwo tũkĩrwo rũciũ hihi tũmenye kana rũciũ rũu rwitũ rĩ nĩ rwagĩkinyire no mbere ndaya cia mbũri nĩ hĩa. Rore kamera ĩrĩa namba 2 ũgeithie mũikari wa kũrĩa Gakawa na mwĩroreri wa Wega TV. Mũikari wa Gakawa ndakũgeithia mũno rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ ũcio nĩ MCA waku Isaac Kagiri Macharia kuma o kũrĩa kĩambĩrĩria tũthiĩ nginya Gatuanyaga na Kĩboya Bagurĩti ndamũgeithia mũno ngamwĩra mweri 9 mweri wa 8 mwĩtĩkĩre kwĩyumĩria mũcagũre Isaac Kagiri Macharia arĩ ta MCA wanyu. Nĩ wega mũno makĩria tũkwambĩrĩria hau ndaigua Bagurĩti ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ingĩenda rĩu kuma gũkũ Nairobi thiĩ nginya Gakawa ũnjorere na nyende gũcera matũra ma Gakawa ngũthiĩ atĩ nĩgetha menye hihi Gakawa rĩ itũra rĩrĩ Gakawa rĩhana atĩa? Itũra rĩa Gakawa nĩrĩo rĩhingĩte na kũrĩa mwena wa Kieni tũrĩ constituency ya Kieni thĩinĩ wa Kieni East Division na nĩrĩo rĩhingĩte Nyĩrĩ kũrĩa mũico nĩguo gĩcoka tũingĩra Laikipia. Umĩte Nairobi ũgũthiĩ harĩa Tirum woe ngari cia gũthiĩ Nanyuki wa ngari cia gũthiĩ Nanyuki rĩ uge ũigĩrwo handũ hetagwo Bagurĩti kana kuma all the way wahĩtũka rũĩ rwa Narumoro rĩ ĩyo yothe nĩ Gakawa nginya handũ hetagwo kĩambĩrĩria harĩ Ikuita. Kũkũragio kĩ kũu nĩkĩ tũngiuga rĩu ta gwitũ kũrĩa Warubaga rĩ gwĩtu Warubaga nĩ ũndũ wa waru. Gwitũ tũkũragia irio cia mĩgũnda indo ta mbembe waru mboco na tũrĩmaga nginya rĩmwe hĩndĩ twarĩmaga ngano no rĩu ici ndĩrĩmĩkaga na nĩtũcokaga nginya tũkarĩithia mahiũ tũrĩithagia ngũkũ na tũkarĩithia nginya mbũri. Nĩ wega mũno makĩria tanaingĩra thĩinĩ ya ndereti ya kũrĩa Gakawa kwĩ maũndũ ndakorwo ngĩhutia thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa mũthĩ na makorwo makĩhutia na njĩra nene mũno makĩria na we nĩ nyendaga gũcemania na atongoria aingĩ mũno makĩria tondũ nĩ menyaga inyuĩ mwanahĩtũkĩra thĩinĩ wa IEBC mwanamacemania na maabitha a IEBC na hihi kũringana na ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gwĩciria nĩ tũbatiĩ kwĩhoka IEBC thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ tũrorete gĩatigĩ thikũ 14 ciũria nĩ iroranio kũrĩa tuĩkanga kũrĩ na andũ mokĩte gũkũ kuma Venezuela wathikĩrĩria DCI akauga matirĩ na mahĩtia kana matirakuruhanio na IEBC wathikĩrĩria IEBC makauga nĩ andũ aitũ na mokĩte gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere nyambe njuge IEBC nĩ an independent body na nĩyo ĩhokeirwo ũhoro wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na thikũ iria tũtigĩtie nĩ thikũ nini mũno na ndeto iria cirathiĩ kana iria ciĩ thĩinĩ wa social media ũhoro wa andũ acio a Venezuela arĩa maranyitĩirwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na magatuĩka nĩ mararĩ na maratathi ma ithurano ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha mũno na rĩmwe tũkenda kwĩyũria kana hihi nĩ tũgũkorwo na IEBC nĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na gũkorwo na gĩthurano kĩa free and fair kĩrĩa tũtaga free and fair election na wakinya handũ kũratuĩka nĩ ta mũikanĩrio wĩho thirikari ĩrauga ĩhĩ tũtirakuruhana na ũhoro ũcio IEBC nayo ĩkauga ĩhĩ
andu acio nĩ aitũ marokĩte nĩ ũndũ wa macini citũ cia kũmeme cia KIMS-KIT rĩu ũgakorwo nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ ta hũranĩri itĩ na nginya Mũkenya nĩ tũrakorwo handũ tũhithĩtwo nduma-inĩ kuonania he maũndũ tũtarahithũrĩrio ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo nĩ tũkũria IEBC ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki mũno thĩinĩ wa ithurano ici ciroka. Nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ manahanĩka nĩ tondũ wa gũkorwo IEBC kana the body ĩyo ya ithurano ĩgĩkorwo ĩtarĩ transparent na wĩra ũrĩa ĩraruta. Na nĩ gwĩciria ũteti nĩ ũraingĩrio tondũ nĩ nyonete andũ aigana ũna mũndũ agokĩra akauga IEBC ũyũ ũngĩ na nganga DCI maũndũ ta macio. Nĩ gwĩciria ũteti nĩguo ũrahũthĩka thĩinĩ wa ndereti ĩno? Nĩ gũkoragwo na kĩndũ propaganda nĩ kĩndũ kĩũru mũno na thikũ iria tũtigĩtie propaganda nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ ũtagũkorwo ũkĩrwo. Na rĩu rĩ thĩinĩ wa ũteti o mũteti endaga gũkorwo nĩwe ũrĩ harĩa mbere, nendaga gũkorwo nĩwe ũrenda kwĩyendia mũno kũrĩ andũ. Koguo ũhoro wa nĩ kũratuĩka kwĩna ũteti ũrakuruhanio na maũndũ maya ma IEBC no ndikwenda kũrũgama na mũrũgamo njuge nĩguo kũrĩ tondũ ndiĩkĩte ũthuthuria wa kũigana ngamenya atĩ ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ũndũ atĩ ona ingĩrũgamio harĩa rĩ ingĩcirithio atĩ ũraugire ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ kana nĩ ũteti ũrĩkũ ũcio ũrakuruhania na ngucanio ĩno ya IEBC na thirikari. Nĩ wega mũno makĩria tũgĩtigana na icio rĩ tũhutie ndereti ya kĩndũ gĩgwĩtwo debate kana ndereti mũthenya wa rũciũ rĩ kũrarĩirio andũ ana makorwo magĩcemania na yagĩbangĩtwo erĩ a mbere magakorwo magĩcemania tucoke kũrĩ arĩa rĩngĩ. Twambĩrĩrie na erĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Wanjakoya araugire atĩrĩrĩ angĩkorwo tũtigĩtwo tũrĩ othe thĩinĩ wa panel tũrĩ andũ ana rĩ hatirĩ bata wa niĩ gũthiĩ thĩinĩ wa debate ĩyo. Nĩ gwĩciria ena kĩhoto kĩu na mũno makĩria ũkiuma thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo independent mũtirĩ na mũndũ ũrakĩrũgamĩrĩra ona gũtuĩka Wanjakoya akĩrĩ na kĩama. Nĩ kwarĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria wa IEBC korwo gĩthingĩrĩria andũ arĩa hihi mena andũ anini kana arĩa mararũgama na independent. Nĩ gwĩciria ena kĩhoto gĩa kuuga ũguo? Wa mbere ũndũ ingĩenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ mara contest nĩ gĩtĩ kĩmwe na nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ gĩtĩ kĩna bata mũno. Koguo rĩ niĩ hakwa ingĩũrio ingiuga mathiĩ thĩinĩ wa panel marĩ othe ana ti andũ aingĩ panel nĩ ikũiganĩra andũ ana nĩ mathiĩ nĩ tũmathikĩrĩrie o mũndũ endie manifesto yake tũigue ũrĩa marenda gũtwĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũmorie ciũria nĩ aikia a kura na nĩgetha kumania na hau rĩ nĩ tũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wahota ku articulate mathĩna maitũ wega rĩ no na mũndũ ũrĩa tũngĩhota kwĩhokera bũrũri ũyũ witũ rĩ no. Tondũ rĩu rĩ mauga atĩ nĩ gũtwara mũndũ andũ erĩ rĩ maugaga gũtuĩka anga farasi ni mbili. Rĩu rĩ nĩ ndigagwo kana ici ingĩ hancio cigĩkoragwo cirĩ tekũgweta nĩkĩ but nĩ wega o mũndũ aheo platform ĩiganaine na ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ othe kũrũgama gĩtĩ gĩa president ti ũndũ mũhũthũ ti mũndũ atĩ arakomire ũguo arokĩra arauga nĩ akũrũgama president nĩ gĩtĩ gĩtĩkĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na koguo niĩ no njũrie o ũguo arauga mathiĩ othe thĩinĩ wa panel mathiĩ matwĩre ũrĩa mekwenda gwĩkĩra bũrũri ũyũ matwĩre mathĩna marĩa me bũrũri ũrĩa ma kũninwo na mũno makĩria matwĩre ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa akũrorwo tondũ Wanjikũ nĩ arabatara gũcokerio hinya wake. Wanjikũ nĩ atunyirwo hinya wake. Wanjikũ ndarĩ uge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wanjikũ no kwĩrwo eragwo we umĩra ũthurane no mũthenya arĩkia gũthurana kumania na hau agatiganĩrio. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatara mũtongoria ũkũhota kũrũgama na Wanjikũ na mũtongoria ũkũnengera Wanjikũ kĩndũ twĩtaga the sovereign power.
Neo muno mukiria warora mundu witũ Raila Amolo Odinga na keraugire ndagakorwo thiini wa debate iyo aiko mundu maria makario quality corruption na maundu mangi araikorio kigweta na rauga ndagakorwo kiyumiria na araikorio yukira munini wa mutongoria wa bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ munini wa mutongoria wa bũrũri nake wa muthikiriria kuri ona maria araikorio ikinyaniria na ndikiuka rucio twina debate ka gutire ni horo ndakorwo ngicurania muno mukiria kamwira tukinyite muthenya wa rucio ni guciria eria ni megukorwo makima a Kenya kanya akorwo makimathikiriria na yukorwo kimenya tondu ni kurika twari na debate ya na yufi na gwiciria ni atumire nginya andu matua aria matatuite matua ni gwiciria ni maraima a Kenya kanya akorwo makimenya meciria ma atongoria mutongoria ugwetwo Raila kuma o ithurano icio ingi ni akoretwo akirega guthie debate to ni ukuririkana nginya last time debate ya yari kuo atomire munini wake koguo ri ni taka trade gakoretwo gagikorwo o riri debate ya thondekwo ona gikorwo makoretwo mena ina battlefield mena rivalry ni gukorwo uyu ni arari uhoro wa corruption uyu ungi nake kuratuika ndaenda kwari uhoro wa corruption koguo igakorwo ni battle iraikanirio na mundu na uria ungi riu uhoro wa Raila kuga ndaguthie debate ri ni ugukorwo ukiima mu Kenya chance kana uhoro ucio wa kuria kiuria kana kwenda kumenya kiria Amolo Odinga ena kio kigi bururi uyu witu koguo ri ni no njurie tondu debate no ndora marathondekire ina gitumi tiate ni wira ungi urakiagite kana undu ungi ungikwo muthenya ucio arathondekire undu ucio ina gitumi na hau niho mu Kenya araherwo kanya gakuria ciuria ciake ni tondu no uremwo ni gukora Raila Arambo Raila Odinga in person umurie ciuria no wage kanya kau but with that platform ni ukuhota kuria ciuria ciaku no cokerio anja ni hega muno makiria tugithie na mbere thiini wa ndetio ri we niwe wi ground ni ona ngijuria hi horo wa ground ri ago itari na oma horo ucio muno makiria we thiini wa gitero kia Mount Kenya tondu gakawa thiini wa Nyeri na togu akigweta ni muhutanitie na Laikipia na muthenya wa ira turakionire nginya Azimio magikinya ucio mwana ucio wa Laikipia na matura makiria maria marigicirie atwire tiriri kadi ya Raila Odinga hau gabere kuratuikaga ndirendeka wega thiini wa matura ma Mount Kenya ihinda no tuge uguo na kaiko tutigikiuga uguo ri ki kura cia Wanjiko wa Mount Kenya ri no tuge ni ngano kura cia Raila Odinga ni turakoragwo na trend ka opinion poll watuika Raila no utongoretie na ona nginya ithurano icio ingi ni gwakoragwo no utongoretie no kage karaumire karauga kiama kia UDA na nikio gitongoragio ni Deputy President William Ruto nikio giru gitongoretie tha ici thiini wa opinion poll koguo ri uhoro wa gutua andu ni marakinyite handu magakorwo matukanirwo matire marahota gutua matua ma wega no ndirenda gwiciria uria thiko cirathie cithiete ni marathi na mbere na gutua matua mao ni tondu da kwete hari iguru itutire na mundu witu thiini wa Mount Kenya na koguo hindi iri ingi tukoragwo tutuite matua ma na ihenya kuma tene ni gukorwo ni tumenyaga twina mundu witu haria turenda kunyitirira turenda gu support na nigetha atuike mutongoria but tha ici tutire koguo gakora thiini wa Mount Kenya turakinyite handu tukahana ta turitwana tutiramenya kuria tukurora no oria maundu oria thiku cithiete ni turathi tutuite matua na ngwire uhoro wa kiama kia UDA ni kiingirite muno Mount Kenya na kiama kia UDA kirenderwo ni gukorwo wa kindu wa narrative ira marahuthira ya bottom up ona tiga uhoro wa hasara uhoro wa bottom up jugaga bottom up ingihuthirwo uria yagirire bottom up no iteithie Wanjiko na njira nene muno ni tondu ndukuririkana nginya hindi ya wathani wa Kibaki uhoro wa bottom up kuma haria thi
guka wabatite iyo ni yateithirie mwananchi ni yateithirie Wanjiku ni tondu ni ararora tumaira twa tunini andu aria ingi thiini wa bururi witu wa Kenya ni andu atu biashara tunini andu atu tuka tumekawa irafu ici nini uhoro wa urimi munini koguo ri uhoro wa mundu uria withi kurorwo na njira yagiriire ri ni undu wi bata muno ni tondu ukuria muingi umaga kuria thi koguo ri uhoro wa bottom up ni uratuma kiama kia UDA gikorwo gi popular na Mount Kenya ni matuite itua ni bottom up na Hustler Nation. No na njokerere kiurio kiuringi tondu ugikirora mundu witwa Raila Amolo Odinga onake no natwira ni arakorwo akimurika andu matiganite na muno makiria akiuga nginya andu aria makiruta wira wa Jua Kali na maundu maria mangi na oro wa Babakia na maundu macio mothe onake no arakiendia kandi iyo ndiguciria hii kandi ya Raila Odinga ni njitikiriku thini wa Mount Kenya. Kandi ya Raila Odinga ri tatwire horo wa kuria Nyeri na muno makiria kawa rekeje horo wa Nyeri na muno makiria kawa kandi ya Raila Odinga ri ndiriretikirika fiyo wa mbere kumo hindi ya 2017 nitwambite twikirwo kaundu thiini wa hakiri citu ni muthamaki witu uria wiku muthenya wa umuthi uhoro wigie muthuri uyu koguo kana narrative kau gucoka uthi gukaruta ni go take time kidogo so ngenda gwiciria atiriri thiini wa uthamaki uria turabatara thiini wa bururi uyu witu ri ni uthamaki urabatarikana na uigiririki munene muno na niturabatara mundu very sharp mundu ukuhota gushugurikagira maundu maitu turita a Kenya na njira nene na njira njega koguo ri ahoro wa Babakia ni njega twari na NHIF rida gwiciria no undu umwe no haria maramicenjia ritwa gacoka ngauga niratwira ni kuheana ciringi 6,000 every household 6,000 ri ni ndirenda gwitikania nacio ni tondu wa mbere 6,000 ni cikwamba kurehe kindu gitagwo laziness to ria ndikuria ndiri mweri ndakeheo 6,000 mweri ndakeheo 6,000 na 6,000 ri cigucoka ciumeko considering mathire maria twina muthini wa bururi uyu witu na living standard iria twinayo wa bururi-ini uyu witu koguo ngenda kuga ona korwo ni tugayukanite tondu thaici ni uraigua ukiri andu unlike before ni uraigua andu makiuga horo wa azimio but in the real sense mundu ucio wamuria uhoro wa manifesto ya azimio ni arakuremwo ni gukwerezera wega uria rauga so ngenda kuga thina wa Mount Kenya ithuĩ nĩ tũtuĩte itua nĩ tondũ ithuĩ tũrenda mũndũ ũkũhota gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndikuongerera ũndũ macio nĩ mawoni maku. Reke tũikũrĩke rĩu harĩ we kambeni cihana atĩa ihinda rĩrĩ na mũno makĩria ũkĩrora rĩu maũndũ mothe rĩu mamerekeirio rĩu ta Mount Kenya ngwĩciria nĩkuo maramũrĩka mũno tondũ nĩkuo gũtakĩrĩ kũragĩtuo itua nĩkĩo ndakiuga hau hakĩrĩ ona gatithio hihi nĩ Raila ka nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto. Twĩre atĩrĩrĩ mũndũ ta kĩũmbe tũrũgamĩte mũndũ kĩũmbe hihi thabarĩ ya kũhũra kambeni ihana atĩa na mũrahota atĩa gũkorwo mũkĩhepa ũguo tondũ aria mũkĩrũgamĩte nao thĩinĩ wa ciama itiganĩte eko nĩ Jubilee eko nĩ UDA na ciama iria ingĩ nĩ makĩrĩ thĩinĩ wa iburi rĩa ciama itia ciama ciao we ta mũndũ kĩũmbe ũrahota atĩa gũkorwo ũkĩrũga gĩkĩro kĩu kĩngĩ na mũno makĩria thĩinĩ wa kambeni ciaku? Wa mbere kũhũra kampeni wĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ haritũ mũno tondũ mũndũ wĩ kĩama-inĩ for example ta mũndũ wĩ Jubilee kana UDA marĩ thĩinĩ wa iburi rĩa political party yao wa mbere hena favor ya kĩama na ũgakora rĩrĩa mũtongoria ũngĩ ũrenda gĩtĩ kĩnene aragĩũka thĩinĩ wa macinani mũndũ ũcio nĩ arakorwo ho
na uria acokaniriria ni arahota guka nake akiyaria gikundi-ini kia andu acio tondu uhoro wa kwariria andu kana uhoro wa gucokaniriria andu ihinda-ini riri ni urarituha muno tondu andu acio wa mbere marabatara andu ni ahutu ketwarie uhoro wa ma andu ni ahutu so hindi yothe muteti aroka kindu kia mbere maramba gukorwo nakio in mind ni kiria mundu ucio aroka gutiga na ni ndirenda kuria andu tutigathure mundu ni undu wa kiria araruta muhuko ni tondu mundu ndabatie kuheo mbeca niguo aikie kura. It is your constitutional right gukorwo ugiikia kura na guikiria mutongoria uria urenda. Riu nie the independent candidate undu uria munene tu ndirahota gwika ni gukorwo ukiingira kuri andu one on one wahota kuingira micii wahota gucemania na andu bara tondu wahuthira nie kwanza ngoragwo ngithi maguru na rimwe ni huthagira gatuthi tondu ni nguhota gukorwo ngiingira nginya tucocoro turia tutangiingirika ni andu aya makiria nene tondu o kiria mekite riu magietagirira riria gwagiukwo andu makiri na mbeca kana ugitinda magithiurukia tukari ku tukikiina tukiugaga uhoro but the best campaign ni ria uracemania na mundu one on one mukarandiria ukamwira uria urenda gwika na kiagakwira uria angienda gwikirwo. Koguo uhoro thabari ya gwika campaign ni koretwo edito gwitu Gakawa kwanza Gakawa ni nene muno na wari wa Gakawa ni uratuma mundu akorwo akigia na ihinda iritu ya guthi gwika campaign but all the same ni hotete kuingira matura maria mothe ingihota ona korwo ni ndigitie handu hanini muno ndenda gwiciria wiki cio igiri cigukorwo citigarite ri ni gukorwo ndaingira haria ndigitie na kuririkania nginya aria ndanjirie nao bado no ndiramabatara na ndiri okuo na undu ungi turakiona thiini wa campaign yako ni mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga handu hothe athie ta kuri riu kaunti iria ngukugweteire kuria arakinyite ni ukuigua kiuga muthurire thuti ya kiama giakwa athie gwa Kenya Kwanza munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto taguo nake no guo thiini wa ciama iria ingi cikirikuo hihi kuheria meciria ma Wanjiku tondu ni kaundu twanona ta kuria Nyeri wakora hĩndĩ ĩyo 2017 na 2013 wakora thuti ni ya Jubilee na mundu arugamite na kanu kana kiama kingire akorwo agikio nja mwaka uyu wa 2022 no twihokete ni ukorwo maundu magicenjia na aiko maundu ni megucenjia tondu niguo turakionia mwaka uria independent candidates murakorirwo marugama na njira nene muno makiria ni gwiciria niki giki mureka gucenjia meciria ma muingi. Wa mbere njuge independent candidates ni magakorwo mari ingi muno thiini wa thirikari na njoke njuge ati Wanjiku ni ohigite thaici marauga ino thirikari turamihura iraka wega ta wega igukorwo ina mahua ni tondu waki ni tondu ni marikitie kumenya ti kiama kirutagira mundu muingi wira ni mundu individual no nginya ukorwo na ngoro ya gutungatira andu koguo uhoro wa ciama thaici tiga o haria iguru turi nacio guku kungi thi kurahurwo iraka we independent no uhote kurutira andu wira ukaheo kura we wi kiama-ini kina no uhote kurutira andu wira ukaheo kura koguo uhoro wa gutuika ona matinda makira andu ati muthurire thuti macio ni maheni gutire thuti irathurwo thirikari-ini ino ono thaici ground ndihana ria yari 2017 ati no Jubilee kuma igoro na ndurarora no urarora orangi mutune Jubilee thaici gutire uguo thaici ni andu ni mathuthurie mutongoria mwihokeku mutongoria ungihota kumatongoria mutongoria wina manifesto mutongoria wina ngoro ya gutungatira muingi uhoro wa kwihocia ciama-ini ri acio ni muthiru
nä må no makä ciama rä naigua andå akinya rä u thikå ici ciatigara nä kå gitä ra kura nä guo njugaga makiuga we meharä ria maku mahana atä na må no makä ta må ndå kä å mbe nä agency na andå arä angä hihi we wä harä irie atä kå rä a gaka gå tigä rä ra atä korwo nä kura ciaku nä igakorwo ikä gitä rwo na njä ra ä rä a yagä rä ire kana we mwathani nä we security wa mbere mwathani nä we security tondå ona Ngai no yo heanaga favor na niko ona no ukorwo wikirite mawashimeni thiini wa gate ni yaku na kiroko kuri ni wiro so Ngai no gitagira no na akigitagira ri riu ni tukoragwo na ma agent na ni ni bangite ma agent makwa akurugamirira every polling station nigetha kura ni tondu andu tia honoku andu tia honoku na giki ni kihitahitano na kihitahitano-ini ri mundu acaragia njira ciothe iria cigutuma atuike niwe wahotana koguo uhoro wa kugitira kura ni twiciritie uhoro waguo wega ndi bangite uhoro waguo wega tondu ndiretikia kura ciakwa ni cigakorwo ci nyingi muno na andu ni makamaka tondu uri andu mareciria ugakorwo tigo ugakorwo koguo ni ma agent ndinamo polling station ciothe akurora uhoro wa utari wa kura tondu uhoro wa agent wira wa agent ukoragwo hwaini riria kura ciarikia guikio ni hakoragwo na wira munene riu wao tondu no nginya akure ritho muno arore kura cia kagiri ni ciatarwo ni kura 1,200 thiini wa polling station ino kana kura 600 na icio kura nicio ciandikwo thiini wa fomu na agisaini akarora nicio cieka atia nicio ciandikwo thiini wa fomu iyo na gucoka kurora nginya ithanduku riria fomu ya ikio na siri riria kiro ithanduku riu tondu ni cenjagio koguo ni cagurite deep state yaku deep state ndinayo deep state ndinayo nega muno makiria undu ucio ngigwenda twaririe ni uhoro wa mbeu njithi thiini wa utongoria tukoretwo tukirwo inyue tererai gitombe athuri marikia wathani inyue ni mugacoka muke thutha hihi undu we woete atia na gitumi kinene gia gukorwo ukirutira akorwo ni kurugama thiini wa wabici ino utegutera guthukio kana guthurwo ni mundu ukauga ni ngwenda guthii thiini wa wabici ya muingi na above all odds wakorwo ukirugama na gituro-ini giki na independent wa mbere athuri ni mathanire muno na ni maikarire mawabici muno so urakora riu na ithuĩ turakura tugietagirira umwe mawabici so uhoro wa mbeu njithi ni kwanza ndirakena muno ni tondu mbeu njithi ni meyumiritie na njira nene muno unlike before na ni kurora turorete tukona wathani wa andu aya akuru ni tuikarire muno ni tutindikire muno na tuli ina dynamic world maundu maracenjia every day na koguo mbeu njithi ithuĩ ni twitagwo.com koguo nitu thiini wa maundu uria mucenjerio wa maundu thiini wa thi ni turu ithuĩ turahota ku capture na ihenya muno na tugakorwo tukimenya ati umuthi uria kurakiire ira kana uria kuratindire ira tiguo umuthi gugukorwo na tiguo rucio gugakorwo koguo uhoro wa mbeu njithi kwiragirwo ati utongoria witu no wa rucio ndu turutite maguru ngonia riu tukona rucio ruru rutigakinya na ithuĩ enyewe no ithuĩ tungituma rucio witu rukinye koguo ni twirutire na njira nene muno all over wathiururuka thiini wa bururi wa Kenya andu mbeu njithi ni ingi muno marenda utongoria ni tondu mbeu njithi aingira hau utongoria-ini ni akuhota nake guthi kugira andu angi eri atatu ama incorporate thiini wa mawira na andu acio oria tuguthie tu incorporate mbeu njithi no guo tuguthie tunyihanyihite tondu mbeu njithi jobless tuli ingi muno andu ni athomu we have professionals twina andu mena skills no riu moriirio kuguo ni ndu wa gutuika desperate mundu agathie njohi-ini kambia kuhuthira dawa cia kurefia na maundu maria mangi matari mega muico mundu ucio ona ari mugi agatuika ni mundu utangiteithia society koguo ni ndiroria
aciari aitũ tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ nĩ aciari aitũ na mbeũ njĩthĩ aitũ metikire gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno nĩ tondũ nĩ tũgacoka rĩtani njugaga thaa ici ndathurwo mĩaka 5 ni no nyende mũno na ni within a period of 5 years na ni hote kũnacha mũndũ ũngĩ mĩaka 5 yathira rĩ to nginya ndũgame gĩtĩ kĩu rĩngĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ oke nake athi na mbere arĩkia rĩ nake anache ũngĩ ũguo tũgathi twĩkĩte atĩa tũgathi tweheranĩire nĩgetha o mũndũ wothe akorwo ena mũtũrĩre na mũndũ wothe akorwo he handũ arahota kwĩrũgamĩrĩra na family yake na mbeũ njĩthĩ gũtuĩka nĩo mahũthĩkaga mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũteti na kaingĩ mahũthĩkaga na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega na toguo wagweta rĩu ithuĩ twatwĩta .com .com rĩu nĩo mathondekaga tũ hashtag kũrĩa gwa Twitter na kũrĩa kũngĩ ũkorwo makĩruma arĩa angĩ nao arĩa matakĩingĩrĩte .com wega rĩ na tio makĩoya mahiga magaikĩria andũ arĩa angĩ hihi rĩtana rĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ akũrĩa gakawanĩrĩra nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ nĩ tũronire nginya na gũkũ muthenya ũngĩ our incoming deputy president mũndũ ũgwĩtwo Gachagua agĩikĩrio mahiga na andũ arĩa marahũthĩka nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mbeũ njĩthĩ ĩgĩtuĩka nĩ ĩrĩhũthĩkaga thĩinĩ hĩndĩ ya ithurano kũrehe ngahĩha na kũruma andũ arĩa angĩ na kĩrĩa kĩratũma andũ acio meke ũguo rĩ no hau twaririe ũhoro wa kwaga wĩra andũ acio magakorwo me aido mũndũ ũcio oka aheo ciringi 100 akerwo njethera andũ 10 makaheo mũndũ 100 muthie mugĩrĩrie ng'ania kana muthie muhure ng'ania mũndũ ũcio ũrakũhe 100 rĩ akorwo thĩ ugĩrĩrie ng'ania kana uhure ng'ania rĩ we ndarĩ ho koguo rĩ mũico rĩ no ũgũcoka umie niwe we no ũgũtigwo thĩna-inĩ na rĩrĩa waingĩra thĩna-inĩ mũndũ ũrĩa ũkũheire 100 ndarĩ ũka gũkũruta tondũ ndangĩenda kũmenyeka kana atuĩke niwe ũtuĩkire involved thĩinĩ wa ngahĩha icio koguo rĩ niĩ nĩ ndĩroria mbeũ njĩthĩ na wendo mũnene mũno matigetĩkĩre kũhũthĩka thĩinĩ wa ngahĩha cia ithurano ici nĩ tondũ nĩ tũrabatarania nginya after gĩthurano o ũrĩa tũraikaraga na thayũ noguo tũkwenda tũikare na thayũ na twĩna rũciũ rwitũ na no twende gũthondeka rũciũ rwitũ waheo 100 rĩu ũraheo nĩ mũndũ rĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arahe 100 rĩrĩ nĩkĩ rũciũ rwakwa ruhana atĩa tiga kũrora ũmũthĩ tondũ na 100 rĩu gũtirĩ ũndũ rĩngĩ gwĩkĩra magana macio merĩ gũtirĩ ũndũ mangĩ gwĩkĩra na nĩ ndĩrera nginya aikia akura mũndũ oka akũhe 100 rĩmwe tiga kuga atĩ ngũthura ng'ania tondũ nĩ ahe 100 rĩmwe ũkauga ndũgũthura ng'ania tondũ ndarakũhe kĩndũ have your sovereign power mũndũ ũcio ndaragia mũndũ ũngĩ rĩu ici for example ũngĩkorwo ũthũkũmaga ciringi 500 mũthenya haso yaku ĩkũhe ciringi 500 mũthenya mũthenya ũmwe rĩ ũthiĩ ũgwĩre wone ciringi 5,000 ũthiaga ũgĩethaga andũ arĩa ũkũhe ciringi 4,500 tondũ ciaku nĩ 500 koguo rĩ mũndũ ũroka agakũrehera mbeca rĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ we nĩ bata atarĩ naguo wacio nĩguo kĩandehere mbeca ndĩmũthure na kaũndũ kau nĩ kaingĩrĩte andũ na njĩra nene mũno na nĩ kaũndũ gakĩeha mũno ũrakora nginya ciana cia cukuru very young generation marakwĩra ndigĩra kĩndũ nĩ ĩrakorwo ĩ kaũndũ kena kĩeha kĩnene mũno so nĩ ndĩroria aciari aitũ arĩa twĩna ciana arĩa nĩ tũtige kũruta ciana ici atĩ mũteti nĩguo athurwo kana arinda mũtongoria nĩguo athurwo no nginya arute kĩndũ rĩu ndakĩaga kũruta rĩ na njĩra ĩngĩ ũgakora rĩu ũmũthĩ nĩ ndoka nĩ ndakora gĩkundi gĩkĩ ndaruta ndehera rũciũ mageta ũngĩ nĩoka nake nĩ amahe rĩu rĩ ona mũico rĩ mũgagĩthura nona koguo rĩ nĩ wega niĩ nĩ ndĩroria andũ nĩ wega ndũgathurane tondũ nĩ waheo 100 nĩ mũndũ kwanza mũndũ ũcio arakũhe mbia ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũthura na hanini nĩ tondũ ndũbatiĩ kũgũrwo kana ndũbatiĩ kũheo mbeca nĩguo ũthurane nĩ right yaku
guthura mutongoria uria ukwenda agutongorie. Nĩ hega mũno makĩria tũrĩ o kũrĩa agakawa na nĩ wangeni ũrĩa wakorwo ũgĩtara mbeũ njĩthĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ wonire thĩinĩ wa wathani wa agakawa ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũcenjia, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa manifesto yaku marĩa ũharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ wathani ũyũ wa agakawa rĩ wawoya-rĩ nĩ ũkorwo ũkĩrĩ na ngũrani, tondũ ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩgetha mũndũ amũre gũtua matua ma gũkorwo akĩrĩ mũtongoria nĩ kaũndũ wonire hihi gatekĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na atĩ ũkona angĩkorwo nĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ he maũndũ ingĩtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atwĩre maya nĩ maũndũ marĩkũ ũgũkorwo ũgĩthondeka wĩikarĩra gĩturwa gĩkĩ agakawa? Wa mbere niĩ njiarĩirwo Gakawa, mĩaka yakwa yothe ngũrĩire Gakawa, itũra rĩtagwo Bagret. Bagret nĩkuo mũciĩ kuma gũciarwo, ngathomera cukuru ĩ hau ĩgwĩtwo Bagret Primary. Nĩ ndekire wega mũno, no aciari akwa matiahotire kũndwara cukuru ĩrĩa ndetĩtwo, koguo ngĩkinya ngĩrothi gĩngĩ ngĩrũga mũkĩra ũcio ũngĩ wĩna cukuru ĩtagwo Bagret Secondary School, na ngĩkiuga ti cukuru ĩthomaga, nĩ mũndũ ũthomaga, koguo no ndagĩthomire na ndagĩkire wega, tondũ ona nĩ ndagĩcokire ngĩheo wĩra o wa gũthomithia kũu cukuru mwaka ũmwe kaira ngĩjoinĩte campus. So ngarora ngona mathĩna marĩa makoretwo kuo kuma rĩrĩa ndarĩ mũnini nginya ũmũthĩ ndĩna nderu no mekuo, na nĩ tũkoretwo na atongoria, tũkoretwo tũgĩcagũra atongoria, no rĩu atongoria tũkoretwo tũgĩcagũra rĩ could be nĩ atongoria rĩngĩ matiũĩ mathĩna ma Gakawa, nĩ atongoria ti aikari a Gakawa, rĩngĩ mũndũ okĩte Gakawa agaikara mĩaka 2-3 akaruta tũbiacara twake kũu ũguo akamenyeka akarũgama. Arũgama rĩ agĩthurwo, athurwo rĩ mũndũ ũcio ndoĩ kĩhumo gĩa Gakawa kana mathĩna marĩa andũ a Gakawa makoragwo makĩhetũkĩra, koguo mũndũ ũcio ona kũrutĩra andũ wĩra ũgakorwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno. Kamau ũngĩmenya kwanyu kũrĩa umĩte nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũno mũno, ũcoke ũthiĩ handũ wone kamweke ga gũkorwo wĩna maica mega, no nginya ũcoke mũciĩ. Nĩ ũramenya nĩ watigire your brother, nĩ watigire your sister, kana nĩ watigire aciari marĩ in a certain state, koguo ona ũngĩtua biũ ndũramenya thamiri yaku nĩ ĩrĩkwĩraga kana meciria maku kana ngoro yaku nĩ ĩrĩkwĩraga reke njoke mũciĩ thiĩ ngateithie, nĩ tondũ nĩ ũramenya harĩa umĩte. Koguo rĩ niĩ ndĩ ta mũikari wa Gakawa mĩaka ĩyo yothe nĩ njũĩ mathĩna marĩa tũkoretwo namo nomo marĩ kuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. So ngĩikara ũguo ngĩona nĩ wega ndũgame gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA, nĩ tondũ MCA nĩwe ũkuhĩrĩirie andũ mũno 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 nĩwe matũra-inĩ na andũ, na nĩwe ũrepresentaga andũ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaunti. Koguo ngĩrora ngĩona wa mbere nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno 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 thĩinĩ wa Gakawa, na ona barabara citũ cikorwo ciĩ thũku mũno, na gũtuĩka rĩu thaa ici nĩrĩo imwe nĩ thondeke na cirathondekirwo ihinda rĩrĩ tũkĩte rĩu towards kĩrĩa season ya campaign, which is very bad. Na kaũndũ kau nĩ ndĩrahoya atongoria tũtigage gũkorwo atĩ tũrenda nĩ tũtigage gũkua Wanjikũ na njĩra hũthũ ũguo, atĩ gũtuĩkage rĩrĩa ũrenda kura, rĩrĩa watigia rĩngĩ ta mwaka ũmwe gĩthurano gĩũke nĩrĩo rĩu ũrahanyũka gũka gũthondeka tũ project, gũka gwĩka tũmaũndũ nĩguo ũhenie Wanjikũ atĩ nĩ ũmũrutĩire wĩra nĩguo agũcokie gĩtĩ-inĩ. Wanjikũ nĩ ohĩgi kuma mũthenya wa mbere ũrĩa wathurirwo, thaa ici nĩ agũkorwo akĩrora kuma rĩrĩa twamũthurire mwaka wa mbere ekire atĩa, mwaka wa kerĩ ekire atĩa, mwaka wa gatatũ na wa kana, ti rĩrĩ atĩ watigia mwaka ũmwe nĩ ũrahanyũka gwĩka atĩa. So ngĩrora ngĩona thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti nĩ kũrĩ na position nyingĩ mũno ciheanagwo, cikaheo MCA athiĩ ethe andũ mangĩruta wĩra, ũgakora MCA ũrĩa wĩkuo ndarĩ ona mũndũ ona ũmwe anyitaga agathiĩ agatwara kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũrĩa. Koguo ciana citũ kana mbeũ njĩthĩ o harĩa matigirwo noho marĩ, na magũthurire nĩgetha ũkahota, ithuothe tũtingĩhota kũingĩra mbunge, no nginya tũcagũre mũndũ ũmwe, mũndũ ũkũhota gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra. Ũgakora atĩ
ciana ici kana mbeũ njĩthĩ kana ona aciari magĩgũthurĩra nĩguo hote kũmateithĩria ciana irĩkũ ona ũngĩnyita ciana igĩrĩ o itũra nĩ ũrĩkoragwo nĩ tondũ rĩngĩ ndũngĩkĩhota ningĩ kũnyita othe no harĩa haumĩra ka opportunity ndũnyite mwana tondũ we wĩta mũmbunge kana wĩta MCA nĩ ũkoragwo na opportunity nyingĩ mũno job vacancies on outside county kwĩna andũ me professionals mathomete kwĩna andũ skilled no ũmatware o handũ at least ũkorwo ũgĩteithia itũra rĩa tondũ itũra aikari itũra rĩu we nĩo magwĩtĩkĩirie ũhoro gũkorwo thĩinĩ wa bunge na nĩgetha ũthiĩ ũmateithie niĩ ndĩrera andũ agakawa ngamera mandora ũguo niĩ ndirĩ mũndũ mũhũthũ na nĩ moĩ ndĩ mũndũ very sharp na ngamera wona mwahe gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndĩkoragwo ndĩ mũhari wa mbere harĩa cikĩgayo harĩa bunge ndĩkoragwo ndĩ harĩa mbere na ndona ta maraikara ta andũ maracumba gacini gacokera rĩa kerĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa gakawa na andũ agakawa maugage nĩ twarĩ na mũtongoria wetagwo Ng'ania wetagwo Kagiri watwĩkĩire 1 2 3 nĩyo mũno makĩria ngwĩciria nĩ watarĩrie maũndũ maingĩ na mega na ngĩenda gũcokerera hau ha mbeũ njĩthĩ mũno makĩria tondũ nĩ njiguaga ruo rĩrĩa mbeũ njĩthĩ irakorwo ĩkiurĩra hihi mbeũ njĩthĩ aya tuga ũhoro wa mawĩra thĩinĩ wa mũbango waku kana thĩinĩ wa manifesto yaku mbeũ njĩthĩ aya ũkorwo ũkĩmakinyĩra hihi na njĩra ĩhana atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩtwamaruta kũrĩa njohi-inĩ twamaruta kũrĩa kũrĩ ũthĩri wa ndawa cia kũrebia niĩ ndĩrera mbeũ njĩthĩ na ikaria gakawa atĩ wa mbere mawĩra marĩa mothe tũrĩkoragwo tũkĩruta thĩinĩ wa gakawa marĩrutagwo nĩ aikari a gakawa kwaragania mahiga bara gũtirabatara ũthiĩ source labor kuma Nairobi kana kuma Naikuru kana kuma kũrĩa kũngĩ kwaragania mahiga bara gũtirabatara skill so koguo rĩ niĩ nĩ ndĩrera aikari a gakawa project yothe tũrĩkoragwo tũgĩka gakawa o itũra okorwo project ĩno tũreka itũra rĩrĩ andũ a itũra rĩu nĩo marĩkoragwo makĩran project ĩyo na ngamera niĩ mwene nĩ niĩ ndĩthiaga gũ supervise wĩra ũrĩa ũrarutwo thĩinĩ wa gakawa ti gũtũmana atĩ thiĩ ũrore wĩra ũcio ũkinyĩte ha thiĩ ũrore wĩra ũcio niĩ mwene wĩra nĩ ndaheana wĩra koguo niĩ nĩ batiĩ gũka gũ supervise wĩra ũcio ũkinyĩte ha na nĩ amararuta wĩra ũcio na ũhoro wa gũkorwo twĩna andũ professional ndĩamera nĩ wega ndaingĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa bunge gũkorwo na ka list ka andũ arĩa mena profession andũ arĩa mathomete professional courses na andũ arĩa mena skills nĩguo kaũndũ kaumĩra rĩ ũgakoragwo ũkĩmenya list ĩno rĩ hena Ng'ania so ukama apply ũrĩa wĩbatie ũrĩa wahetũka rĩ wagĩka atĩa ũgatiki ukamenya ũcio nĩ ehera ũmwe nĩ ehera kana erĩ nĩ mehera ũguo nginya twĩke atĩa nginya tũthiĩ tũteithanĩtie nginya harĩa tũkũhota ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo na nĩ ndĩkoragwo na aikari akwa nĩ athũngũ akwa tondũ tiganĩo rĩ ndingĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ koguo nĩ athũngũ akwa niĩ ona nini in fact niĩ ona nĩ mũnini wao tondũ no nĩo manyandĩkĩte nĩo mathurire makĩndwara kũndũ kũrĩkũ koguo rĩ nĩo batiĩ gũkorwo ngĩathĩkĩra na nĩo batiĩ gũkorwo ngĩrutĩra wĩra ndũngĩthiĩ gwatha boss waku ũrĩa ũkwenda eke we nĩwe ũkwĩraga ũrĩa niĩ ndĩrenda kambuni yakwa ĩke atĩa kana wĩra wakwa ũrutwo koguo aikari a gakawa nĩ athũngũ akwa na nĩ ndĩramera niĩ nĩ ndĩnyihaga mũno gũthikĩrĩria mateta mao na kũgĩaga na gĩikaro nao mahinda kwa mahinda tũgetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa twĩnamo na tũkerana nĩ tũninĩte thĩna ũmwe tũtigĩtie ũyũ na o itũra ti andũ othe ti matũra mothe thĩinĩ wa gakawa mena mathĩna same o itũra rĩna mathĩna marĩo
koguo nturikaraga o itura tugaikara thi tugakona kindu gitagwo public participation tukaraniria tukorania ciuria na ndireciria ucio niguo utongoria uria mukenya arenda kwa ihinda riri ti uhoro wa gutuikaga ati mutongoria athurwo igwa makiuga ati ni uhoro ati mwathurwo mwambatagia icicio tutikamuona ringi aca riu tha ici ri nitugie na atongoria mena wendo wa gutungatira muingi thiini wa matura ti uhoro wa kwambatagia icicio tondu andu acio no baramabatara na wenda kirathimo tarutira andu wira magakenaga magakuhoyagira Ngai no ti uhoro wa kuriraga o hindi o hindi. Kaundu kangi aikari a kundu gutiganite makorwo makiririo ni uhoro wa thoko tondu no mukorwo mwena indo njega cia kwendia na wakora mutire na thoko indo cianyu no cio cikendio kundu kungi enda kumenya kuria Gakawa kwina thoko na eko gutire na thoko aiko ni ukayukia matamu ma wathani wina mibango iriko na thoko ino na eko ihori ukorwo kimithondeka na njira hana ati thoko iria i hakuhi na ithue ikundu gwitagwo Chaka na Chaka ni a distance kuma gwitu Gakawa ni no nyende aikari a Gakawa ni tondu Gakawa ni ngwirire ni nene na twina migunda minene muno na tungihota gukorwo twina mai ma kuigana ma kurima Gakawa no tuhote gukuruta irio nyingi muno tondu aikari a Gakawa ni andu merutagira wira na kio kinene muno twina migunda ya thirikari kana ya muingi thiini wa Gakawa na migunda iyo ni ndirenda tumihuthire uria yagirire ti guikaraga uguo aido gutari mundu irateithia wa mbere no nyende tukorwo tugiaka thoko itu tukoragwo twina thoko ati twaruta indo citu migunda twina thoko ona ingihoteka ikuhiriria handu bara-ini ati haria turitwaraga indo citu cia migunda maybe maita meri hari wiki o migunda yo ri ni turabatara gukorwo ndirera ikaria Gakawa ndina kioneki na no hoe Ngai muno kioneki kia gikinyanire ciana citu ni cirabatara gukorwo cigithoma kothi cia moko tondu andu aria aingi mbeu njithira twina yo nyingi muno Gakawa ni andu marikitie form 4 magakorwo matire na kothi mangika tondu nginya aciari matire na uhoti wa kumatwara meke kothi fulani so ni ndirahoya muno ati aikari a Gakawa metikira kuhe kura ici nie niguiguithania muno na atongoria aria me iguru riakwa na twake kindu ndireta TVET institution ati mwana arikia form 4 akorwo ndaguthie university ni turikoragwo na njira ingi ya guteithia mwana uyu ndagatuike wasted thiini wa community ni tondu ciana nyingi ciina uhoti wa gwika maundu to guthie university mundu ucio ena uhoti wa gwika undu ungi koguo ni ndirauga twaka kindu gitagwo TVET ciana citu ni rithiaga haria cigathoma kothi cia moko mundu ucio akahota kuyandika wira ni tondu tutikuma promise ati ne tukumahe wira ni makuona wira thirikari-ini tondu miaka ni mingi muno ithirite na gutikoragwo thirikari ni yagire mawira koguo na wira uria mwega ni wira wa mundu kuyandika tondu gutiri mundu muriurania akiuria njoke ni ngumateithiriria na ikundi makanyita na ikundi kwina mbeca cia youth funds makanyita mbeca icio ngamenya uria maguciona na nigetha mahote gwikuria twina na kiingi maratwara nduthi kuria gwitu andu acio nginya license matire so no nyende anake acio o mundu uria utari na license athikirathi ndimuteithiriria athikirathi athome na nigetha agie na license ya kuruta wira uriku ya kuruta wira ucio ni hega muno makiria ndona thaa citu ni ciatugira bye bye ore kamera ria namba 2 ukorwo ukiuga horo waku wa muthia na ore oe kura kuri muikari wa kuria Gakawa thank you muno aikari a Gakawa o haria muri ni njui ni muranjirorera na ni ndiramuria mweri 9 mweri wa 8 mugetekera kwiyumiria kwa uingi piu muikirie Isaac Kagiri Macharia kura cianyu cia giti kia MCA
Isaac Agiri Macharia arugamite ari independent candidate na Isaac Agiri Macharia ari namba 3 thiini wa ballot. Wahe karatathi gaku ka ballot ka MCA uthirore namba 3 wikire tiki na nigetha tugie na ukuria na uthii wa na mbere thiini wa ward itu ya Gakawa. Aiwa mwe murathime. Nega muno makiria na ringi kaundu ka muthiari. Simbo yaku niki? Simbo yakwa ni mucungwa kana kamumera. Kamumera kaudera andu Gakawa. Kahanditwo ne karoneka gagitiririo mai na mundu ukanyitiriria gigacokaniriria tiri. Kamumera kau ugatungate mweri 9 mweri wa 8 witikire gutungata kamumera kau na fataraitha na mai ne kura yaku na thutha wa thiku nini ri ndugakiria maciaro ni wigue wega nega muno makiria wa kihotana ndukambatie gicicio oguo wakiuga no tugwita ndero kugeithia ni mundu gwita Evangelist Peter Mwagura nguciria ni ukumenya njira hau niguo bwana Kagiri kwiragwo bathi ciganagira Nairobi ni kweheranira ndakwendithiria utugi wa Ngai ni Evangelist wakwa Deliverance Church Eastern Bypass thini wa githurano ati bathi ciganagira Nairobi ni kweheranira akwendithiria utugi wa Ngai thini wa githurano mundu gwitwo Irungu wa Kamakis ni akutwirораgira hau ni hega muno makiria mundu gwitwo Ali Scheme mundu gwitwo Buda wa Mai aragwetwo muno makiria Eddie Van Kanki aragwetwo muno makiria bwana Isaac na ni akenio muno makiria ni uri wa gicira na mundu gwitwo Kunguni ya Subukia arajira twi hamwe mareto guko na maingi muno makiria na ndiye gusalimia mheshimiwa sana mwambie Barget to correct ni gatho cia mwanya muno makiria acio ni amwe aria maituma ndumiri ciao na ndumiri ni nyingi no ni ndu wa mahinda murari wakwa unjitikirie tiga githome ciothe akiuga ni gatho cia mwanya muno makiria ni gutwarira kuma rira tuingirie guko thinacara cia rucine riwikirorete kwihanda thaa 3 ngagicokia gatho cia mwanya muno makiria na gitira muthenya wa umuthi njugi atiriri menyerera muno makiria maundu maria ureka umuthi matikana korwo maucina rucio mwaki urira urakia umuthi ndukana korwo waucina rucio tahura mbica mwaki wa kana muthondeki wa ngari eritwa thondeke ngari akaria mbeca cia waya agekira twaya ati mundu uyu athie kana aria magithondekaga thimu agaikora ati aguthondekera thimu gutororoka kuo mwaki wa ngari nake agituika ati ngari ino thondeka ri agituika ati niwe ri mukuaga hihi yaya ukorwo ni kumuraga onawe tahura mbica umenye irima riu renjera mundu uri ungi onawe no urike kuo mwaki ucio rakia umenye ati onawe no gucine riakwa ni kama wa githiji muhuri to mbica ta kwa Joseph Valencia engineer ndathakaga na wira nake mutwerekeri etagwo Ibrahim Shiri jamba ya wira kuma kuria county ya Murang'a utidia mwago.